Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mweroreri na murumereri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kuruboya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Tarikinya mweri wa ena. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai gwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege thingu. We wamukagera bathaka. Amukira bathaka itu. Amukira igongona ritu. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakira kara nimatiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru tukimuhoya. Ndahitha kirindi giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tuthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ. Urenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka. Urenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa ena kũrĩa Theophilus Church Njatha-ini itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndukanatĩre.
riria turathaitha Ngai tukoragwo tukihuthira ciugo na nyimbo niguo kuheana mawoni maria mangikorwo mari maritu kuri ithui. Ngai wothi kuwa Ibrahimu ithe tondu wa thakame Mungu thikiriria muthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ iwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia maganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nikio riu Theophilus TV murata wa Ngai turakurehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa rathimaga. Amen, amen, amen. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nĩ ngũrehagira tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Theophilus TV murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho thĩinĩ wa YouTube tũgĩthiĩ na mbere na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ agũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua mũgambo wake tũkĩregana na premature death na tũkĩregana na ikuũ ici cirĩ kuo bũrũri-inĩ cia mĩtino ya barabara, cia mĩtino ya mĩthemba o yothe. Twĩre Ngai atũhotanĩre na aiguĩrĩre bũrũri witũ tha, aiguĩrĩre andũ ake tha, na atuĩke wa kũrũĩrĩra rũrĩrĩ rũrĩa rwĩ rwake, na atuĩke wa kũrũĩrĩra andũ ake arĩa endete na arĩa athurĩte na akamũra. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Thaburi 91, nĩ ibuku mũĩ wega na nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ njũĩ tũkĩrĩthoma kũrĩ na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũtikuga tũkũkinyia hana, tũkwambĩrĩria verse 1 tũthiĩ na mbere nginya harĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Psalms 91, ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Nĩ ibuku rĩendetwo nĩ andũ mũno
na nĩ ibuku rĩthomagwo nĩ andũ mũno, na nĩ ibuku ona andũ mahoyaga narĩo mũno. Na mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus TV nĩrĩo ngwendaga rĩtũtongorie, na Ngai nĩegũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Tũngĩhoya Ngai witũ atũhithe, na atũhithe ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu Kristo atũhithe mũno, mũrũ wa Ngai atũhithe mũno, nĩgetha tũikarage kĩruru-inĩ kana kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Ngai angĩtũhitha gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩtũkora. Ngai angĩtũririkana gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩtũgũmĩra. Ngai angĩtũhotanĩra gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩtũgĩtĩra hinya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Rekei tũikare ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na tũikare mũgambo-inĩ wa Ngai. Tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũikare wega-inĩ wa Ngai, nĩgetha tũhote kũhithwo wĩhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩgetha tũhote gũikara kĩruru-inĩ kana kĩgunyĩ-inĩ kĩa Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ kũhithwo nĩ Ngai, maũndũ moru maingĩ mũno nĩ moimĩrĩte. Maũndũ moru nĩ maroneka, mathĩna maingĩ nĩ maroneka, maruo na maũndũ ma gũtihia andũ ngoro na meciria. No ona twaikara tũhithĩtwo wĩhitho-inĩ wa Jesu Kristo na tũikare kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya, nĩ tũgũtoria arĩ na ithe witũ. Mũtigecirie atĩ maũndũ nĩ kũhũtha mekũhũtha. Mbara ti kũhũtha ikũhũtha, ona mwena witũ mbara to kũhũtha ikũhũtha. No gũthiĩ na mbere na kũritũha, no gũthiĩ na mbere na kuongerereka. No mũtikaigue mwĩna thĩna kana mũigue mwĩna ruo, tondũ tũrĩ kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. Tũrĩ kĩgunyĩ-inĩ kĩa ũrĩa ũtoranagia mbara, na ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, na ũrĩa wĩkaga maũndũ motorania, na ũrĩa wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ngai ũrĩa ũtoranagia maũndũ mothe. Ngai witũ aromũririkana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ngũkiuga atĩrĩ, ũhoro wa Jehova atĩ nĩwe irahĩro rĩakwa, o gwata gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre, nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Andũ aitũ, rekei tũtige kwĩhoka maũndũ ma thĩ. Rekei tũtige kwĩhoka maũndũ ma gũthira. Rekei tũtige kwĩhoka kũigua mĩgambo ya mũhuro wa riũa, no tũigue mũgambo wa Ngai Ithe, mũgambo ũrĩa ũtacenjagia na mũgambo ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngũkiuga atĩrĩ, ũhoro wa Jehova atĩ nĩwe irahĩro rĩakwa, o gwata gĩikaro gĩakwa kĩirigĩre. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tũmĩtue gĩikaro kĩa Jehova, ĩirigĩrwo nĩ Ngai, ĩtigithũkanio na mehia na mawaganu, ĩtigithũkanio na ũũru wa mĩthemba yothe, ĩkorwo gĩikaro kĩirigĩre kĩa Ngai ũrĩa mwene ũhoti, ĩkorwo gĩikaro kĩirigĩre kĩa Ngai ũrĩa mwene hinya. Mwathani arogocwo mũno. Gĩikaro gĩaku kĩngĩirigĩrwo, ona mũciĩ waku ũngĩirigĩrwo, ndũtonyagwo nĩ kĩndũ wa ũguo. Mũciĩ waku ũngĩiriga, ndũtonyagwo nĩ kĩndũ wa ũguo. Onawe ngoro yaku na meciria maku na mwĩrĩ waku ũngĩirigĩrwo nĩ Ngai, ndũtonyagwo nĩ kĩndũ o ũguo. Ũhoro wa mehia ndũtonyaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ oro ũguo, tondũ nĩ mwĩrĩ mũirigĩre. Nĩ kũhonoka tũhonoketio nĩ Jesu Kristo, na tũgatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ndĩhokete. Rekei tũtige kwĩhoka ngai cia gũkũ mũhuro wa riũa. Rekei tũtige kwĩhoka ngai iria itaiguaga na ngai iria itathikagĩrĩria. Ngai witũ nĩ athikagĩrĩria, Ngai witũ nĩ aiguaga, Ngai witũ akoragwo arĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ akoragwo arĩ ũhoti mũnene. Ngai witũ akoragwo arĩ hinya mũingĩ.
Ngai witũ akoragwo arĩ mbere na thutha na mwena agũtongoretie tondũ nĩ Ngai. Ngai arogũtongoria we hamwe na nyũmba yaku. Ngai arogũtongoria hamwe na mũtumia waku na ciana ciaku. Ngai arogũtongoria na Ngai arogwĩka wega, na Ngai arokwehereria ruo, Ngai arokwehereria mathĩna, Ngai arokwehereria gũtangĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai arokwehereria ũnuhi ũrĩa andũ makoragwo naguo, kĩũnuhu kĩrĩa kĩũnuhagwo andũ a Ngai nakĩo. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ nĩ monuhanaga o ũguo mũndũ akaũnuha mũndũ. Ndukae kũmaka tondũ we wĩ mũirigĩre. Ndukae kũmaka tondũ we wĩ mũgitĩre. Ndukae kũmaka tondũ we wĩ mũririkane. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 91 na tũthomete kamũraini ka mbere na ga kerĩ, na rĩu tũrorete kamũraini ga gatatũ, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma kũregana na premature death na kũregana na ũru wothe ũrĩa Saitani aharĩrĩirie, na kũregana na mbara ciothe iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe Saitani aharĩrĩirie mathengio ũtũũro-inĩ witũ biũ. Bwana asifiwe sana. Namo maũndũ marĩa maratũkora nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, Ngai atũrekere na atũthambie na atũtherie. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Thaburi 91 kamũraini ga gatatũ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ we nĩwe wa gũgũteithũra gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi, o gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũmitũko. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũrimũ wa mũmitũko ngũcio nĩ ngwenda ũririkane nĩ ndakwĩrĩte twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 nĩ tũgũcoka hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ngũcio no ũririkane nĩ ndakwĩrĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. Ona korwo ndiakwĩrĩte nĩ Thaburi cigana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai atũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero. Ngai atũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũtegaga mũthenya na ũtukũ. Ngai agũteithũre na Ngai andeithũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũikagia gĩkerenge-inĩ nĩgetha matũtege. Mwathani arogocwo. O gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũmitũko. Bwana asifiwe sana. Mũrimũ wa mũmitũko nĩ ironda iria twarĩtie ũhoro wacio thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 kamũraini ga kerĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa live thĩinĩ wa channel yakwa ya YouTube, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ atwĩhokeire ũtugi ũyũ na ũtungata ũyũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arokũririkana na Ngai arokũhotanĩra, na nĩ wega nĩ tondũ waku, nĩ wega nĩ tondũ wakwa, Ngai gũtũgomithania nĩgetha Ngai atũteithũre, twĩre Ngai atũteithũre gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi, tũnyitithanie ũtungata ũrĩa twĩnaguo, tũnyitithanie ũtugi wa Ngai, tũnyitithanie kiugo kĩa Ngai, twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩkĩrane hinya na twaranĩrie mũgambo ũmwe nĩ tondũ wa Ngai atũteithũre gĩkerenge-inĩ gĩkĩ. Na nĩ kĩritũ, ariũ na ithe witũ, nĩ kĩritũ. Nĩ kĩritũ tondũ gĩkĩ kĩambagwo nĩ mũndũ. Gĩkerenge kĩambagwo nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ ũgũtegaga. Na mũndũ angĩgũtega age gũkũgwatia, aiguaga ruo mũno. Aiguaga ruo mũno. Ruo rũu rũtũũraga ngoro-inĩ, rũtũũraga meciria-inĩ, ruo rũu rũtũũraga mwĩrĩ-inĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ruo rũu rũngĩaga gũkũnyitũkia, mũndũ ũcio angĩaga gũkũnyitũkia, ruo rũu rũtithiraga. Ona no athikwo na ruo mũno, na no athikwo nĩ tondũ wa ruo rũu. Bwana asifiwe sana. O gwata mũrimũ-inĩ ũrĩa wa mũmitũko. Mĩrimũ ĩno ya mĩmitũko Ngai witũ arotwehereria nĩ tondũ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ĩrarwarwo nĩ andũ arĩa maitĩte thakame. Ĩrarwarwo nĩ andũ arĩa mareganĩte na uge wa Ngai. Ĩrarwarwo nĩ andũ arĩa mambararĩtie igongona cia Ngai cia Baali. Mwathani arogocwo. Tũrohera kũrĩa twanambararia igongona ici. Tũhere kũrĩa twanaita thakame. Tũhere kũrĩa twanagera na ngero.
tuhere kuria twana henania kuria twana henio Ngai aturekere nigetha tutigithukanie na murimu uyu wa momituko. Mwathani Ngai witu arogocwo. Thini wa kuguririo itwaririe uhoro wa ironda Bwana asifiwe sana. Na rituhutitie hanini uhoro wa ironda. Tawicirie uhoro wa kironda gitarahona. Mumituko ni kuga atia kironda kironuka o rucini na ranji na hwaini muthenya ndagika na ithaa kironda kia mumituko kironda gitarahona undu utarathira. Mwathani arogocwo. Ngai arotuiguirira tha. Ruo ruru ni rukinyite gite-ini gia thamaki. Waganu ni ukinyite gite-ini gia thamaki. Ngai akarakario na akairio ngoro ni ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ngai aroturirikana na Ngai arotuhotanira muno. Maandiko makoiga atiriri arikugitagira na njoya ciake cia mihiko rungu rwa mathagu make niho urigitagia uhoro wa ma wake ri nigo na noguo githuma. Mwathani arotuiguirira tha muno. Ngai witu arotuhotanira muno. Arikugitagira na njoya ciake cia mihiko ati Ngai ni arikugitagira. Ngai ni arikumenyagirira. Ngai ni arikureithagia. Mwathani arogocwo. Ngai ni arikuigaga rungu rwa mathagu make niho urigitagia. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uhoro wa ma wake ri nigo na niguo githuma. Haleluya. Ngai witu ni aturathime ithuothe turi ngwataniro. Na Ngai witu atunyitithanie ni tondu wa wega no tugi wake. Na Ngai witu aturuwirire ni tondu wa wihokeku wake. Haleluya. Tathikiriria kamuraini ga gatano. Nduritigagira itebebia riria ringiuka utuku. Matebebia ni mokaga. Matebebia ni mokaga. Ngai urotuteithia kwaga kugia na guoya ni tondu wa matebebia maria mangiuka utuku kana mugwi wa guthiririka muthenya. Ona migwi no eguthiririka muthenya tondu egutigithiria ari na reithe witu. Migwi no yotuku ndikwaga. Migwi ya guthiririka mithenya ndikwaga. Matebebia matikwaga. Ngai arotuteithia. Ngai arotuhotanira. Na Ngai arotuma tutaukwo ni ndumiriri ino ati nduritigagira itebebia riria ringiuka utuku kana mugwi wa guthiririka muthenya. Tutigwitigira ari na reithe witu. Migwi no ya guthiririka muthenya tutikumitigira. Itebebia riria ringiuka riria kwagia nduma tondu Saitani aceraga nduma-ini. Ngai witu ndukareke twetigire itebebia riri. Ndukareke twetigire itebebia riri riria ringiuka utuku kana muthenya. Mwathani Ngai witu arogocwo muno na Ngai arotuiguirira tha muno. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga gatandatu. Ona kana murimu uria ucerangaga na nduma kana muthiro wa kugumania o miaraho. Ni kuri murimu uceraga riria kwagia nduma. Na hindi iyo mirimu ino eceraga gutari kwagia nduma. Kwi mathaa maria Saitani akoragwo wira-ini. Na ni mathaa maria gutakoragwo na presence ya Ngai. Kwi hindi nduma ingihaga andu othe ho Ngai magakorwo metoro. Uguo gutiri mundu uraharurukia itu riria kwi nduma. Mirimu ino niguo ihotaga kuatakia andu. Niguo ma spiritual husband maceraga. Niguo ma spiritual wife maceraga. Mwathani arogocwo muno. Murimu uyu uceraga utuku. Ona roho wa waganu no uikagiria andu a Ngai ni Saitani aria mateiguite. Magacererwo ni ma spiritual husband, magacererwo ni spiritual wife. Bwana asifiwe sana. Niguo andu akuga mbu moigaga tondu macereirwo ni roho muru. Angi makiuga mbu ni ruo rwa mirimu. Angi mararahuka makaigua menyerarite muno
nĩ tondũ wa ciĩko cia waganu iria maroho maku mairia-inĩ mareka na andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nduma-inĩ ĩno nĩ ĩkoragwo na kĩrĩro kĩingĩ, nĩ ĩkoragwo na ruo rũingĩ, nĩ ĩkoragwo na mathĩna maingĩ. Mũrimũ ũyũ ũrĩa ũcerangaga na nduma nĩ ũnyitaga ngoro na ũkanyita meciria, tondũ ndaimono iceraga rĩrĩa andũ makomete makerigwo. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha, na Ngai arotũtigithũkania na maũndũ maya makuma kusimu, makuma rungu rwa iria, makuma kwenda mathia, maroho ma thuri marĩa makoragwo moimĩte kaburi-inĩ. Tondũ rĩngĩ andũ aingĩ marotaga na thuri ao arĩa makuire, nĩ roho wa kuma kaburi-inĩ. Aingĩ ao marotaga na andũ makuire, nĩ maroho ma kuma kaburi-inĩ. Na ũngĩkũra na roho wa kuma kaburi-inĩ tondũ ũronio mũndũ wakuire, mũthuriguo, mũtumia waku, ũcokie kaburi-inĩ, no ũcio nĩ roho mũhũthũ gwatha. Ũngĩkorwo nĩ wona nĩ mũndũ ũtoĩ na nĩ mũndũ ũtaronio, menya nĩ gũtũmanĩirwo mwĩrĩ waku ũdifairwo nĩ Saitani. Menya nĩ gũtũmanĩirwo ngoro yaku ithũkio nĩ Saitani, ũrware mũrimũ wa ngoro na meciria na ũgĩe na ulcers, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũgiaga andũ aingĩ mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana. Ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma, kana mũthiro wa kũgũmania o mĩaraho, ũkoraga mĩtino ĩroneka rĩrĩa kũrathiĩ gũtuka. Ũkoraga ona ciana nyingĩ irarwara rĩrĩa nduma ĩraingĩra, ũkarigwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ natinda mwega rĩ, mwana ũyũ natinda agĩthaka rĩ, ũrugarĩ ũyũ woima nakũ rĩrĩa gwatuka? Nĩ mĩrimũ ĩceraga na nduma. Ũkoragwo arĩ roho mũũru wa Saitani, ariũ na ithe witũ. Ũkoragwo arĩ roho mũũru wa nduma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũhonokie na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra ariũ na ithe witũ, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na tũrĩ thĩinĩ wa Thaburi 91, Psalms 91, na nĩ ibuku tũĩ wega mũno, nĩ ibuku tũĩ wega mũno, nĩ ibuku tũrũgamaga narĩo mũno, nĩ ibuku na twanathoma rĩngĩ haha, no Ngai nĩ atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhe ihinda rĩngĩ rĩa kũrĩthoma. Haleluya. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 6, atĩ ona kana mũrimũ ũrĩa ũcerangaga na nduma, nĩ andũ aigana mananyitũkio nĩ mĩrimũ ya ibaba me gĩtanda-inĩ? Nĩ andũ aigana mananyitũkio nĩ mĩrimũ, mũndũ akaigua nĩ erigwo gĩtanda-inĩ rĩrĩa kwagĩa nduma? Nĩ ciana cigana cianarwara igateng'eragia thibitarĩ rĩrĩa gũtukire? Nĩ mĩtino igana yanoneka ya barabara? Nĩ ruo rũigana atĩa rwanoneka rĩrĩa nduma yagĩa? Tondũ Saitani akoragwo arĩ wĩra-inĩ. Mĩbango yothe ĩrabangĩrwo nduma-inĩ, Ngai ũrotũhotanĩra. Ruo ruothe rwerekagĩrio rĩrĩa kwagĩa nduma, Ngai tũhotanĩre no tũiguĩrĩre tha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 91:7, rwere-inĩ rwaku andũ no kũringa thĩ 10,000, mwena waku wa ũrĩo magwe 10,000, nowe ndũngĩkuhĩhĩrio nĩguo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rwere-inĩ rwaku andũ no kũringa thĩ 10,000, mwena waku wa ũrĩo magwe 10,000. He mũini wa rwĩmbo oinĩte na ibuku rĩrĩ, Ngai amũrathime. Nowe ndũngĩkuhĩrĩrio nĩguo. Tũtigũkuhĩrĩrio nĩ maũndũ maya, tondũ Ngai witũ nĩ egũtũtigithũkania namo. Ciana citũ, cianake na ciairĩtu itigũkuhĩrĩrio nĩ maũndũ maya. Athuri aitũ na atumia aitũ matigũkuhĩrĩrio nĩ maũndũ maya, tondũ Ngai nĩ egũtũgũithangĩria thũ. Ngai nĩ ekũhũthĩra kĩara gĩake kunanga thũ cia wĩra wake. Ngai nĩ ekũhũthĩra guoko gwake kũharagania thũ cia wĩra ũyũ wake. Ngai nĩ ekũhũthĩra guoko gwake
kuharaganiria thoni kuharaganiria kigogona kia Ngai thu Ngai witu aroturirikana Mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Ngai witu ni ari hinya na ni ari hoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni egugutumanira thu ikweherere ni egukwehereria thu tondu guoko gwake kwi hinya kiara kia Jehova ki hinya mundu wa kuigua ni aigue Ngai witu tuiguirire tha thu citu ni ikweherio na Ngai amaguithie thi megiri ngima tutigukuhiririo ni mauru tutigukuhiririo ni mawaganu tutigukuhiririo ni mbuto ya mucukani tondu Ngai ni egutugitira na ni egutuguithiria thu. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Thiini wa raini ya 8 koiga atiriri we no kwirorera ukerorera na maitho maku wone aria aganu makigwata kurihwo uru wao. No kwirorera tu kwirorera mundu mwaganu na murahuho akirihwo waganu wake. Ngai tuiguirire tha uturekere mawihia na mawaganu maitu no twehererie gikuo giki. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witu arogocwo ati ithuĩ no kwirorera tu kwirorera ithuĩ no guikara thi tweterere uhotani wa Ngai witu wonekane. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigire thiini wa kamuraini ga 9 tondu we ni ugite u Jehova niwe irahiro riakwa we ni utuite uria we iguru muno gituro giaku we ni utuite tareke gurie kiuria we ni utuite uria we iguru gituro giaku ni utuite matua magutua Jehova irahiro riaku ni utuite Jehova irahiro riaku ni utuite Ngai wa iguru irahiro riaku ni utuite Ngai wa iguru irahiro riaku. Bwana asifiwe sana. Ngai aroguteithia angikorwo ndutuite Jehova irahiro riaku mutwe angikorwo ndugite na kanua gaku ndumburite no koiga Jesu ni Mwathani no koiga Jehova niwe irahiro riaku uga kuria matuini Danieli akiuga kwi Ngai uikaraga kuo na nikio muthenya wa umuthi turatua matuanie nawe we ni utuite uria we iguru muno gituro giaku ni utuite uria we iguru muno gituro giaku ni umutuite gituro giaku lekei tutue Ngai gituro giake gituro gitu lekei tutue Ngai gituro gitu gia guikaranagia hamwe na ithuĩ riria kuri nduma na riria kuri utheri riria kuri thina na riria kuri gikeno riria kuri kieha riria kuri maithori lekei tutue Ngai gituro gitu ni utuite Ngai gituro giaku ni umutuite uguo ni utuite uria we iguru muno uira waku no hotani waku ni umutuite. Bwana asifiwe sana. Angikorwo ni umutuite ri tareke tuigire kamuraini ga 10 ni umutuite ugai ni ndimutuite reke tugithome nawe hamwe kamuraini ga 10 gutikire uru ona uriko ugakunyita gutire ituhuhu
rĩngĩthengerera hema yaku. Matũhũhũ marĩa mothe maharĩrĩirio nĩ Saitani, Ngai meherie ũtũũro-inĩ witũ. Angĩkorwo nĩ tũgũtuĩte irahĩro ritũ-rĩ, angĩkorwo nĩ tũgũtuĩte gĩtũũro gitũ-rĩ, Jehova tũiguĩrĩre tha na gũtikanagĩe na itũhũhũ rĩngĩthengerera hema-inĩ citũ. Gũtikanagĩe na itũhũhũ gũtikagĩe na itũhũhũ rĩgũthengerera kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, rĩgũthengerera wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ tũrathiĩ tũhiũhĩte thĩinĩ wa Thaburi 91. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ gũtikĩrĩ ũũru ona ũrĩkũ ũgakũnyita, gũtirĩ itũhũhũ rĩngĩthengerera hema yaku. Gũtirĩ ũũru ũgakũnyita, gũtirĩ itũhũhũ, Bwana asifiwe sana, rĩngĩthengerera hema yaku. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ndũkareke maruo na matũhũhũ ma andũ athĩ mathengerere hema citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na mathengerera kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 91:11, atĩ nĩgũkorwo nĩagatha araika ake nĩ ũndũ waku, makũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciaku ciothe. Ngai ũyũ wona twamwĩtĩkia na twamũhe kanya atuĩke irahĩro ritũ, atĩ nĩagatha araika ake nĩ ũndũ witũ, matũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ citũ ciothe. Angĩkorwo Ngai nĩ ũgwatha mũraika nĩ ũndũ wakwa-rĩ, mamenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciakwa ciothe-rĩ, kaba gũikara mwena waku. Nduĩte matua ma gũikara mwena waku. Ĩĩ tuĩte matua ma gũikara mwena ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo Ngai nĩ ũkũnjathĩra araika-rĩ, araika arĩa anene, araika marĩ ũhoti, araika marĩ hinya-rĩ, araika marĩ mĩtũkĩ-rĩ, araika arũi mbara-rĩ, na araika ahotani-rĩ, angĩkorwo nĩ ũkũmatha-rĩ nĩ ũndũ wakwa-rĩ, mamenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciakwa ciothe-rĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Bwana asifiwe sana. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana. Hinya wa Ngai witũ ũronekana. Ũtũrania wa Ngai witũ ũronekana. Atĩ nĩgũkorwo nĩagatha araika ake nĩ ũndũ waku, makũmenyagĩrĩre ikĩro-inĩ ciaku ciothe. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ, nocio nĩguo wĩtĩkio witũ. Hotanĩra kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12, marĩgũkuaga nda yaya na hĩ ciao, ndũkahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga. Ugai ameni. Ũguo no kuĩtwo kĩnda yayo na wagerio mĩtĩ-inĩ ndĩgakũhutia. Ũkuĩtwo kĩnda yayo na wagerio marima-inĩ ndũkarika marima-inĩ. Ũkuĩtwo kĩnda yaya nĩ Ngai mwene hinya na mwene ũhoti, ona wagerio mahiga-inĩ ndũkũhĩngwo nĩ mahiga. Ũkuĩtwo kĩnda yaya ona wagerio njũĩ-inĩ, njũĩ ici itigũkũrindania. Ũkuĩtwo kĩnda yaya ona wagerio mwaki-inĩ, tondũ wĩ mũkuĩ kĩnda yaya, mwaki ũyũ ndũgũgũcina, ona kana rĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Ugai ameni. Ũkuĩtwo kĩnda yaya ona nginya ndogo ndũngĩnunga, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Marĩgũkuaga nda yaya na hĩ ciao, araika. Na araika magũkuĩte kĩnda yaya, ona ũrĩgeraga gatagatĩ-inĩ ka mĩguĩ ĩrĩa ũraikĩrio, na ndĩgũgũthũkia. Araika magũkuĩte kĩnda yaya, ona waikĩrio matimũ matigũgũtihia.
Araika magukuite kĩndayaya. Bwana asifiwe sana. Ona wagererio gatagati-inĩ ka hiũ itigũtinia na itigũtema, tondũ wĩ mũkuĩ kĩndayaya nĩ araika marĩ hinya na araika marĩ ũhoti. Ũkuĩtwo kĩndayaya, ona ngari wĩ thĩinĩ wayo tondũ wĩ mwamũre na Ngai nĩagũtigithũkanĩtie na premature death, ona ĩngĩgaragara maita 10 ũgokĩra na ũkeribariba tondũ wĩ mũkuĩ kĩndayaya nĩ araika Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kwarĩria ngoro citũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kwarĩria meciria maitũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kwarĩria mĩĩrĩ ĩno itũ. Atĩ araika aku marĩtũkuaga kĩndayaya, marĩtũkuaga ndayaya na hĩ ciao, tũkahĩtũkĩra mwaki-inĩ na tũkona mwaki-inĩ guoyo, no tũkahĩtũka. Tukahĩtũkĩra njũĩ-inĩ no tũkona njũĩ-inĩ cio ici no itigũtũthereria. Tukagerera kĩguũ-inĩ kĩa mbura gĩtiĩtwara mũndũ ona ũrĩkũ tondũ tũrĩ akuĩ kĩndayaya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Atĩ ndũkae gũkahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga. Araika Ngai nĩ maheo wĩra igũrũ ritũ. Ngai twathire araika aya marĩ hinya na araika aya marĩ ũhoti, twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, matũkue kĩndayaya mĩguĩ-inĩ ĩno, matũkue kĩndayaya matũhũhũ-inĩ maya, matũkue kĩndayaya thitango-inĩ ici. Bwana asifiwe sana. Thitango-inĩ ici Ngai tũkue kĩndayaya. Ngai wĩ Ngai. Ona we thitango-inĩ iria thitangĩtwo nacio Ngai agũkue kĩndayaya. Mwathani arogocwo mũno. Na wetĩkia Ngai nĩ egũkua kĩndayaya, nĩ egũgũkua. Wetĩkia araika Ngai nĩ megwathwo nĩ ũndũ waku magũkue kĩndayaya, nĩ megũgũkua. Mĩtino-inĩ ya bodaboda, mĩtino-inĩ ya baithikiri ya ndege ya ngari, Ngai tũkue kĩndayaya, tondũ tũtiriaga kumagara no tũriumagara. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ndũkareke tũhĩngwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Ndũkareke tũhĩngwo nĩ maũndũ marĩa matarĩ hinya na matakũgocithagia. Thugundo cia mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndũkareke itũkinyĩrĩre. Tũkue kĩndayaya tondũ wĩ Ngai, na nĩ ciĩranĩro ciaku kiugo-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Namba 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ũgakinyĩrĩria mũrũthi ona nduĩra, ngatia ĩrĩa nyanake o gwata ndamathia-rĩ, ũitereme na magũrũ. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa tũrenda. Ngoro citũ nĩ ithingithĩte mũno, meciria maitũ nĩ mahagaigĩte mũno. Mĩĩrĩ ĩno itũ, rũa rwa mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ rwakanĩte mwaki, ariũ na aithe witũ. No tondũ Ngai nĩ woiga kũgerera kiugo-inĩ gĩaku atĩ nĩ tũgũkinyĩrĩria mĩrũthi ona nduĩra. Nduĩra nĩ Saitani, nĩ nyoka. Nĩ tũgũkinyĩrĩria ngatia ĩrĩa nyanake. Nĩ watwĩra o gwata ndamathia ĩrĩa ĩtigĩrĩte thakame ya gatũrũme-rĩ, nĩ tũgũiterema na magũrũ maitũ. Andũ a Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Nĩ ihinda rĩa kwambararia ũtugi wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwambararia ũthamaki wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩkĩra hinya. Ũguo na ikuũ ici nĩ tũkũiterema. Wona twaikara kũringana na kwĩrira na wega wa Ngai, ikuũ ici nĩ tũkũiterema. Ndamathi ici nĩ tũgũcitoria. Ngatia ici nyanake nĩ tũgũcikĩria hinya. Mwathani arogocwo. Ũrũrũ wa nduĩra ndũgũtũraga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno.
Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya 14, kuona ni anyitetie wendo harĩ niĩ, tondũ ũcio nĩ ndĩmũhatũraga hatĩ-inĩ, ndĩmũigaga handũ haraya na igũrũ, nĩ ũndũ nĩ amenyerete rĩĩtwa rĩakwa. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ngai nĩ tũkwendete, nĩ tũnyitĩtie wendo harĩ we. Tũhatũre hatĩka-inĩ ici twĩ thĩinĩ wacio, tũhatũre ruo-inĩ rũrũ twĩ thĩinĩ waruo, tũhatũre kĩmako-inĩ gĩkĩ twĩ thĩinĩ wakĩo, tũhatũre maithori-inĩ maya twĩ thĩinĩ wamo, tũhatũre mĩbango-inĩ ĩno tũrabangĩrwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame ya maũndũ moru na mĩtino ya barabara na mĩrimũ. Ngai tũhatũre hatĩ-inĩ ĩno, tũhatũre Ngai, hatũra hatĩka-inĩ ĩno, hatũra athuri aya, hatũra anake, hatũra airĩtu, hatũra atumia, hatĩ-inĩ ĩno Ngai, hatũra andũ aku, hatũra kĩgongona gĩaku, hatũra kanitha waku wa Theophilus Church, hatũra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ta kũrũrĩra kiugo kĩu, tondũ ũcio nĩ ndĩmũhatũraga hatĩ-inĩ na ndĩmũigaga handũ haraya na igũrũ, nĩ ũndũ nĩ amenyete rĩĩtwa rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo mũgambo wa Ngai ũtariĩ, na gĩkĩ kiugo Ngai ũtũhingĩrie, ũtũhatũre hatĩ-inĩ ĩno, tũige handũ haraya na igũrũ, tũige kũndũ kũraihu na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue laini ya 15 na 16 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Arĩngayagĩra na niĩ ngamwamũkĩria, nĩ ndĩrĩikaraga nake hingo ya mĩnyamaro, nĩ ndĩrĩmũtharaga harĩo na kũmũtĩithia ndĩmũtĩithie. Ngai ũrohingia kiugo gĩaku, Ngai ũrohingia wĩhokeku waku, Ngai ũrohingia mũgambo waku. Bwana asifiwe sana. Ngai hingia maũndũ maya ũtwĩrĩire, tondũ wĩ Ngai. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa laini ya 16, ngũmũtũũria matukũ maingĩ o kinya akaigania, ndĩkĩmuonagie ũhonokio wakwa. Watu wote tuseme amen, amen, amen. Tũihoya-inĩ tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai, na twatongorio nĩ kiugo kĩritũ mũno thĩinĩ wa Psalms 91, na kũrĩ andũ marakoretwo makĩndũmĩra ibuku rĩrĩ, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ arĩ tha. Rekei tũhoe. Ngai mũigua tha na mũhoreri, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ti-itherũ nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi, maũndũ matangĩgũteithia na matangĩkũgocithia. Nĩ tũgerete njĩra itarĩ ndũgũte iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ Jeremia. Nĩ tũinamĩrĩire ngai nyeni na tũkahoya ngai cia Baali. Nĩ tũtharanĩtie, nĩ tũraganĩte, nĩ tũitĩte thakame, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. No Ngai tũrekere hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkareke ironda ici tũkinyĩrĩre, ndũkareke ruo rũrũ tũkinyĩrĩre, tondũ nĩ twatua matua mega na marũmu ma gũgũtungata we Ngai wa igũrũ. Nĩ twatua matua mega na marũmu ma gũkwambararia we mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na we mwene gĩkeno. Nĩ tũrĩ na ruo, nĩ tũrĩ na kĩeha, nĩ tũrĩ na maithori, no ndakũhoya we Ngai wa igũrũ ũtũnyite guoko arĩ we. Ng'ondu ici irorete kũhurunjwo, tondũ maandĩko moigĩte ngagũtha mũrĩithi mũtwe nacio ng'ondu ihurunjũke. Rũrũ rũtikũhurunjũka, rũrũ rũtigũthira. We wĩ Ngai,
wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarũrũkaga. Twarũgama na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Thaburi 91. Tũiga we Ngai, ũguo ciĩranĩro ciaku itariĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ, reke ihinge na ikinyanĩre. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa gatatũ gũkorwo twĩ mahoya-inĩ, tũgĩkwĩra maithori nĩ maingĩhire mũno, maitho maitũ nĩ matunĩhĩte mũno, mĩĩrĩ itũ yakanĩte mwaki, nĩ ruo na kĩeha nĩ maithori maingĩ, no nĩ ũratwĩra nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, Ngai tũrekere. Nĩ ithuĩ tumĩte nja ya ũhoro waku, nĩ ithuĩ tumĩte nja ya kiugo gĩaku, nĩ ithuĩ tũtaratĩĩa maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũtaratĩĩa kiugo gĩaku, nĩ ithuĩ tũtaratĩĩa kĩgongona gĩaku. Kendige kuga nĩ ithuĩ, reke njuge nĩ niĩ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha. Nĩ niĩ itarĩka maũndũ ma gũkũgocithia na ma gũgũtĩithia, njiguĩrĩra tha Mwathani. Nĩ niĩ nyunĩte maathani maku 10, we Ngai njiguĩrĩra tha, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe Mwathani tũgomanĩte nakĩo haha ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na angĩkorwo nĩ mũthenya twarie mũgambo ũmwe wa gũgũtĩithia na wa gũgũtungata. Ngai we Ngai, Ngai we Ngai, tuthikanĩte matũũra-inĩ tũkanoga, mbugĩrĩrio yugĩtwo matũũra-inĩ tũkanoga Ngai. Mĩtino yonekete tũkamĩona na maitho na tũkamĩigua na matũ, tũmĩiguĩte tũkamĩona tũkanoga. Ikuũ ciongererekete o ta ũrĩa wanjarĩirie na mũgambo mũnene ũkĩnjĩra, na nĩ tuonete ũguo Ngai, no nĩ twahera. Tũrekere, tũrekere mehia na mawaganu maitũ Ngai, tũrekere. Rekereria hinya na ũnene waku, nĩ tondũ wa ũtorania waku. Tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha mwene gĩkeno, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti. Twaneana ciana citũ moko-inĩ maku, twaneana mĩciĩ itũ moko-inĩ maku, twaneana aciari aitũ moko-inĩ maku. We wĩ Ngai, ndaneana kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku, ndaneana kĩgongona gĩkĩ gĩa TV moko-inĩ maku. Ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia wĩ Ngai, ũkũhotana na Ngai ũgwĩka maũndũ manene. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. We mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi mwega, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Gariũrana na arĩa maragariũrana na wĩra waku, arĩa marĩ na ruo rwa ngoro mathengerie, arĩa marĩ na ũru wa ngoro mahote nĩ tondũ wa wega waku. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũikarĩre witũ reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Twehererie ndume ĩno ya gĩkuũ, twehererie ndume ĩno ya mĩtino ya barabara. Nĩ magongona moru marutĩtwo ma gũtĩithia thĩ ĩno, no nĩ kũrĩ igongona rĩrarutirwo rĩa ũthamaki wa igũrũ rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ndambararia igongona rĩrĩ na ndakũririkania ũhoro wa igongona rĩrĩ warutire mũrũguo, nĩgetha ũkĩa tũkũre na tũhonokie mehia-inĩ na mawaganu-inĩ. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, wĩra nĩ ũrutĩte na nĩ warutire, na ũkiuga mũtharaba-inĩ wĩra nĩ warĩka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, ũrĩa wahotanire naguo kwa Pilato na kwa Herode, ũru ũrĩa watũririe Kaisari Augusto naguo,
nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia Jesu mũthamaki wa thamaki. Mĩtego ĩrĩa wategetwo nĩ Ayahudi na andĩki marũa na Farisai, gĩkerenge kĩrĩa makũigĩire nĩ wategũrĩirwo nĩ Jehova Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ nĩ watũranirie, ona ithuĩ nĩ ũgũtũtũranĩria Ngai, nĩ ũgũtũhotanĩra na nĩ ũgũtwĩkĩra hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakeneana moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church, ndagĩtheria na ndakeneana moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku. Thane ciaku no tugi-inĩ waku Ngai, tũtũranĩrie. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Ngai, kũrĩa kwĩna ũgitĩri mwega na ũmenyereri mwega. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia. Leu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite, gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Maya magere, que una que no que
tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai igwĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania. Ndetia hinya wa kũhonania. Arĩa megũkuohe nĩ mohorwo. Arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo. Arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩratuĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikareire gĩtĩ gĩa thingu. We wamũkagĩra Bathaka. Amũkĩra Bathaka itũ. Amũkĩra igongona ritũ. Nĩtwakwenyiheria. Nĩtwakwenyiheria. Nĩtwakwambararia. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona gwakĩrakara nĩ matiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria. Ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha. Wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni. Agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori. Endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ. Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka. Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai. Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ we mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire lehiana aganu na mahĩtia gambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa tũrathimaga. Amen, amen, amen. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansũra Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre
wa mwanya. Na riu Theophilus TV nitucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigicĩirie. Oroho no ukorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigicĩirie. Nyitanagira na niĩ Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũgĩe karĩko. Theophilus TV.